Akiaria arĩ mũkũrũ-inĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mũtahi Kagwe oigĩte thirikari ona ĩkĩendaga ndĩngĩhota kũhingia mabataro mothe marĩa maobitha a ũgima wa mwĩrĩ marenda na ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ na mbeca ciao cia kuongererwo mĩcaara. Nĩtũrathaitha andũ aitũ atĩ tafadhalini andũ macoke wĩra nĩgetha andũ aitũ matikahere. Maũndũ marĩa mũngĩona thirikari ĩkiuga atĩ nĩremetwo, thirikari ĩgĩkwĩra ndĩrahota kuongerera mĩcaara, no ũndũ ũmwe na ũrĩa ona wakulima mũngĩmera muongerere mĩcaara matangĩhota, no mamwĩrie tũtingĩhota, tweterere kambuni ĩkũre nĩgetha tuongerere mĩcaara. Thirikari nayo ĩkoragwo ĩhana oro ũguo, kĩrĩa ĩngĩhota gwĩka ĩgeka, kĩrĩa ĩtangĩhota gwĩka ndĩngĩka. Mũtahi aroiga thibitarĩ nyingĩ cia matũũra iraga motungata tondũ mbeca icio icokaga gũcokio kũrĩ rũhonge rwa mbeca nĩ thirikari cia kaunti. Rĩu akĩhinyĩrĩria mbeca icio gũikaraga thibitarĩ-inĩ kũrĩa arwaru maratungatĩrwo. Pesa ikilipwa hospitali ikae uko hospitali. Pesa isipelekwe huko Nyeri alafu inashukuliwa na barabara, alafu ndio unaona hospitali haina madawa. Vile tulikubaliana Mombasa pamoja na governors ni kwamba county assemblies wapitishe msaada wa kusema the money that is in hospitals, in healthcare centers, once paid stays in those healthcare centers. Ihoya rĩa mandagĩtarĩ gũcoka wĩra nĩrĩikĩtio nĩ atongoria a ndini ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩthingata maobitha aya kũiguĩra a Kenya tha. No menyere tũtena mandagĩtarĩ andũ aingĩ no mone thĩna kũ tũraboya ndagĩtarĩ twenyivĩtie tũrĩ atungatĩri macoke thibitarĩ thutha ũcio maũndũ mao nĩ megũcoka kororo. Nĩ tũroria mandagĩtarĩ metĩkĩre gũcoka wĩra na nĩgetha nayo thirikari ithondeke mikakati nĩ ũndũ ũcio nĩ raũrora ũrĩa gũgwĩkwa nĩgetha kũgĩa na mikakati mĩega ya kuhota gũkorwa makĩrorio kĩmĩcaara kĩmahitaji mao ona gwata indo cia kwĩrigĩrĩria kwĩ thĩna ũyũ wa COVID-19. Mandagĩtarĩ marĩ mũgomo-inĩ wao wa mũthenya wa kana, nao arigitani na atungati a arwaru mambĩkire wao ciumia ithatũ hĩtũku. Na rĩu atongoria aya mararirikania maobitha acio atĩ wĩra wao nĩ mwĩto na ũguo matigetĩkĩre a Kenya mahere. Koguo gĩkorwa mai na ngoro ya ũmũndũ mena rights ya gũcoka thibitarĩ mathondekage andũ na nĩ mbeca thirikari nĩ thondekete maũndũ mega na nĩ mbeca nĩ makũvingĩrua. Koguo twĩna wĩtĩkio ta atungatĩri na mabishopu arĩa me thĩinĩ wa those 5 counties nĩ tũraria ndagĩtarĩ macoke wĩra. Thirikari nayo thutha ũyũ nĩ raikara thĩ gwĩciria ũrĩa mandagĩtarĩ macio mekũrorio kĩmahitaji mao. Arwaru arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ marathiĩ ona mbere na kũgirĩka magĩeterera ndũgamano gatagatĩ ga thirikari na maobitha aya kana nĩ ĩgũthira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.